Gĩbindi gĩkĩ kĩrĩhĩirwo nĩ arata na arĩa manyitanagĩra na ũtungata wa Joyce Meyer. Koguo ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra atĩ marĩa ũreka ti maiganu. Nĩ ũhoro wa ma atĩ marĩa ũreka ti maiganu, na to ũguo tu, gũtirĩ hĩndĩ makaigana. Jesu marĩa ekire nĩ maiganu. Twekire ũthuthuria wabici-inĩ citũ na ngĩmoria atĩrĩ, no nyende kũmenya mamwe ma maũndũ marĩa andũ mangĩenda gũthomithio. Ũguo ngĩmoria, nĩ maũndũ marĩkũ hihi mũngĩenda kũigua ngĩrutana? Twekire ũguo mĩaka mĩnini mĩhĩtũku, na ũndũ wangegirie kwarĩ na maũndũ maingĩ ma kũgegania. No ũndũ ũmwe ũrĩa andũ aingĩ magwetire gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ nĩ atĩ ndĩrenda kũmenya kana maũndũ marĩa ndĩreka nĩ maiganu. Na ngĩciria ũcio nĩ ũndũ wa kũgegania mũno. Mahoya makwa nĩ maiganu, maandĩko marĩa ndĩrathoma nĩ maiganu, maũndũ marĩa ndĩreka mega nĩ maiganu, maũndũ marĩa ndĩreka nĩ maiganu. Ndĩna guoya atĩ kwahoteka marĩa ndĩreka ti maiganu. Hihi nĩ kũrĩ na ũmwe wanyu ũragerera thĩna-inĩ ũcio? Hĩndĩ ciothe ũgecũrania kana wĩna guoya wĩho thĩinĩ waku, kana gacaitani kanini gagũikarĩire ciande atĩ ũgwĩka atĩa rĩu, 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 ũgwĩka atĩa rĩu. Na ũndũ ũcio ũtũmaga twĩke maũndũ tũtongoretio nĩ mwĩrĩ. Nĩ ũĩ ũbataire kũhoya nginya ũrĩkie, ti kũhoya na mathaa. Ndũkareke mũndũ oke kanitha-inĩ kana ũmwĩrorere TV-inĩ agĩkũhe ũira wake ũrĩa ahoyaga mathaa 5 o rũcinĩ, nawe ũthiĩ ũkagerie gwĩka ũguo tondũ nĩguo ekaga. Ũgũtuĩka mũndũ mũnogu ũtarĩ na gĩkeno. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndageririe ũguo. Ngĩra bamĩrĩ yakwa atĩrĩ, nĩ ngwambĩrĩria kũhoya mathaa 4 o mũthenya. Kwarĩ na mũhoi Ngai wokĩte kanitha-inĩ na aiyũrĩtwo nĩ hinya wa Ngai, na ngĩciria, hu, Ngai arotũgĩrio, ona niĩ ngwenda ũguo. Thĩna ũrĩa warĩ ho nĩ atĩ nĩaitĩrĩirio maguta ma kũhoya, no niĩ ndiarĩ na ũhaka ũcio. Ngĩhoera maũndũ marĩa mothe ndoĩ kũhoya igũrũ rĩamo maita 2 kana 3, na ngĩrora thaa yakwa rĩ, ndahũthĩrĩte o ndagĩka 5. Ngai atũiguĩre tha. Ndiarĩ na mũbango wa kuma nyũmba ĩyo na ihenya, koguo ngĩkoma thĩ na ngĩcũnga hanini. Ndigetaga gatoro ka mahoya. Ĩndũĩ, rĩrĩa wambĩrĩria kũhoya na ũgacũnga, kau nĩko njĩtaga gatoro ka mahoya. Ũgacoka ũgaikara ũgĩthitũkaga. Wega Ngai, wega Mwathani. Gatoro ka mahoya nĩ kanyitaga maita maingĩ. Ngĩcoka ngĩigua ũrutani ũngĩ atĩ nĩ ũĩ mũtikĩhoyage na niĩ ithaa 1 o mũthenya. Rĩu mũndũ wothe thĩ ng'ima akĩambĩrĩria kũhoya ithaa 1 mũthenya. Nĩ ũndũ ũngegagia mũno maũndũ marĩa twĩraga andũ atĩ no mũhaka mameke, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũitĩrĩirio maguta ma gwĩka ũguo. Ndũkanjũrie hoyaga ihinda rĩigana atĩa, ona ndingĩkwĩra, ona niĩ ndiũĩ. Niĩ hoyaga mũno mũthenya mũgima. Ndiũĩ nĩ ihinda rĩigana atĩa, ndirenda kũmenya. Ndĩrathima maũndũ na gũtara mathaa rĩngĩ. Na nĩ ndekaga ũguo mũno tene. Ndaingĩrĩte mũbango-inĩ ũngĩ wa gũthoma kĩrĩkanĩro gĩothe na mwaka ũmwe, na no mũhaka ingĩathomire icunjĩ 6 o mũthenya nĩgetha ũrĩkie na mwaka ũmwe. Icunjĩ 2 cia thimo, 2 cia thaburi, kĩmwe gĩa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na kĩmwe gĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Nĩ tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa twekĩrĩrwo tiki. Na ngĩiga karenda yakwa igũrũ rĩa frinji, na gĩtũmi gĩa kũmĩiga igũrũ rĩa frinji, na ndĩramwĩra ũhoro wa ma, niĩ ndiamenyaga maũndũ maya mothe hĩndĩ ĩyo tondũ ndiamenyaga ũrĩa bataire kwĩhoka niĩ mwene, no ndamĩigĩrĩire hau nĩgetha mũndũ wothe one ũrĩa ndĩreka. Na tondũ ndagĩaga ũtiki theri, ndahĩtũkagĩra hau frinji-inĩ na mwĩrĩ wakwa ũkaigua wega mũno. Gũkĩrĩ ũndũ ũngĩ ũkĩrĩte kũhoya mathaa 4 mũthenya na gũthoma kĩrĩkanĩro na mwaka ũmwe. Ũndũ ũcio wathire na mbere o hanini. Ngĩambĩrĩria gũtigwo thutha na ndarĩ na icunjĩ ta 36 itathomete. Koguo rĩu karenda yakwa yarĩ na mathenya maingĩ mũno, koguo hĩndĩ ciothe ndahĩtũka harĩ erĩ ĩkangũma. Na nĩ ndahũthĩrire mĩaka mĩingĩ mũno kũhũrana na ũndũ ũcio, na mũico-inĩ Ngai akiuga no ũtige gũtara maũndũ marĩa mothe ũreka. Daudi ataraga andũ nĩgetha aigue atĩ ena hinya na akĩrekereria kĩrumi kambĩ-inĩ. No hote gũtoria thũ, ta rora andũ arĩa othe ndĩ nao. Koguo ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra atĩ marĩa ũreka ti maiganu. Nĩ ũhoro wa ma atĩ marĩa ũreka ti maiganu. Na to ũguo tu, gũtirĩ hĩndĩ makaigana. Jesu marĩa ekire nĩ maiganu. Marĩa ekire nĩ maiganu. Koguo twĩkaga o marĩa tũratongorio nĩ Roho Mũtheru gwĩka. Twĩkaga maũndũ marĩa tũitĩrĩirio maguta gwĩka, na tũtingĩĩringithania na andũ angĩ, nĩ tondũ Ngai amũrĩte andũ ngũrani na njĩra ngũrani. Nĩ tũraiguana. Mahinda makwa na Ngai na mathaa makwa ma kũhoya rũcinĩ nĩ ta kũrĩa irio cia rũcinĩ cia kĩroho, na ndiũĩ nĩ atĩa ingĩhota gũgũtarĩria ũndũ ũcio, no nĩ menyaga rĩrĩa ndahũna. Rĩmwe na rĩmwe ngarĩa mathaa 2, rĩmwe ndagĩka 30, rĩmwe 45, no nĩ menyaga ndahũna. Na rĩrĩa ndahũna ngaigua njiganĩire, ngaigua ndĩharĩirie gũthiĩ na mbere na mũthenya wakwa. No ndingiuma nyũmba itarĩte irio ciakwa cia kĩroho, nĩ tondũ nĩ njũĩ atĩ tiga nĩwe ndingĩhota ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ nyihanyihĩirwo, nĩ ndĩrabatara hinya wake. Ndirĩ mũkinyanĩru, koguo nĩ ndĩrabatara ũcio mũkinyanĩru atwarane naniĩ hĩndĩ ciothe. To mũhaka ndare marĩa mothe ndĩreka, ona kwahoteka ũndũ ũcio nĩ ũrakaragia Ngai. Nĩ ũĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ ũiguaga wega weka maũndũ maingĩ na ũkaigua ũru waga kũmeka. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũkorwo na itanya atĩ ndĩhoyaga ndagĩka 30 o mũthenya, nĩ wega ũguo, no ndũkahoe wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ndũgaikare hau ũkĩgeria gwetha maũndũ ma kuga hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkirie kuga maũndũ mothe. Angĩkorwo nĩ uga maũndũ marĩa mothe ũkwendaga kuga na nĩ ũrenda ikinye ndagĩka 30, ikara thĩ o hau wega-inĩ wa Ngai, no mwĩre ndĩ haha Mwathani, mũndũ ũrĩa ũnyihĩirwo mũno thĩ yothe, ndeithia. Nĩ tũraiguana. Ngai arenda tũmwarĩrie na wĩhokeku, no ti ũrimũ mũingĩ wa ndini. Jesu ndakuire atĩ nĩgetha ithuothe tũgĩe na ndini, akuire nĩgetha tũgĩe na ndũgũ ya mwanya na ũrata wa hakuhĩ mũno nake. Ndũgũ ya mwanya, mathĩna nĩ mama. Rehe Jesu mũtũrĩre-inĩ waku wa ma, ti mũtũrĩre wa kanitha tu, mũtũrĩre waku wa ma. Haleluya. Maũndũ maya nĩ marangenia mũno. Rekei tũthome Aefeso 2 mũhari wa 8 na 9. Maya nĩ maandĩko tũhũthagĩra hĩndĩ ya kũhonoka, no nĩ tũbataire kũmahũthĩra maũndũ-inĩ mothe ma mĩtũrĩre itũ. Nĩ amu mũhonoketio, mũkahonokio kuma na ituĩro rĩa cira, na mũgatuĩka agai hamwe na Kristo. Nĩ wega wa Ngai, wega mũingĩ wa Ngai, na ũndũ wa gwĩtĩkia. Mũtihonoketio nĩ ciĩko cianyu, mũhonoketio nĩ kĩheo kĩa Ngai, no ti ũndũ wa mawĩra manyu, na ti ũndũ wa kũhingia watho, nĩgetha mũndũ ona ũrĩkũ ndagetĩĩe. Ti kumana na ũrĩa mũndũ ona ũrĩkũ angĩhota gwĩka, ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩĩa kana egoce. Na tũbataire gũikara ũguo. Namba 5, guoya wa kũhũthĩrwo ũru. Ona rĩu nĩ ngianaga na ũndũ ũcio hanini. Ngai atwĩraga twĩnyihie na tũhorere, no nĩ tũiguaga guoya wa atĩ twaikara ũguo. No nĩ tũiguaga guoya atĩ twaikara ũguo andũ nĩ megũtũrangĩrĩria, tũgetigĩra atĩ nĩ magũtũhũthĩra ũru. Petero wa mbere mũrango wa 5 kuma 6 ĩrauga, nĩ ũndũ ũcio mwĩnyihagiei mũtongoretio nĩ hinya wa Ngai, nĩguo amũtũgagĩrie hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire yakinya. Kũhorera ti kũhinyĩrĩrĩka, no nĩ hinya mũrangĩre wega. Tene ndarĩ na mũtugo wa kugaga ndũngĩnjarĩria ũguo niĩ, ndũngĩnjĩka ũguo niĩ. Ndiamenyaga gweterera Ngai andĩhĩrie. Ndendaga gũtigĩrĩra atĩ nĩ nderũĩrĩra. Tondũ nĩ ndahinyĩrĩirio mũtũrĩre-inĩ wakwa na nĩ ta ndatuĩte itua gũtirĩ mũndũ ũkanjiguithia ũru rĩngĩ. Nĩ wamenya ũngĩgĩa na mĩhĩtwa ta ĩyo ngoro-inĩ, rĩmwe na rĩmwe nĩ ũthĩnĩkaga mũno kũgĩa na arata. No mũhaka wĩtheme mwĩcirĩrie wa atĩ nĩ ndĩtigĩrĩte kwĩhoka andũ. Gũtirĩ mũndũ ũbataire kwĩhokwo. Ũcio ti ũhoro wa ma mũtheru. No nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra kũhũthĩrwo ũru nĩ andũ. Amwe nĩ magũkũhũthĩra ũru. Ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra ona hanini. Andũ nĩ makũgeria mahinda kwa mahinda, no Ngai nĩwe ũgũkũrĩhĩria na arĩa marageria gũkũhũthĩra ũru. Ngai nĩ akũhũrana nao. Ndũngĩikara wĩ wiki na ũrege kũingĩrana na andũ nĩ ũndũ wa guoya wa kũgurario ngoro. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩenda mũndũ na wage kũgurario ngoro. Rĩrĩa watua itua rĩa kwendana na mũndũ, no mũhaka ũhĩtũkĩre ruo-inĩ. Hello. Thengiũ nĩ gũtũmĩrĩria. Timotheo wa kerĩ mũrango wa 4 kuma 14. Ndĩrenda ũrekererie maũndũ mamwe kũrĩ Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Paũlũ akiuga, Alekisanda ũrĩa mũturi wa indo cia betha na gĩcango nĩanjĩkire maũndũ maingĩ moru. Ũcio nĩ mũtugo mwega mũno. Mũndũ ũyũ nĩahũthĩrire ũru mũno na akĩnjĩka maũndũ matarĩ mega. Nĩ wamenya Ngai arĩirie mũthuri wakwa mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku, amwĩrire atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũiya kuma kũrĩ we angĩkorwo nĩ ũnjĩhokete. Nĩ tondũ kĩrĩa gĩothe makuoya kũrĩ we, angĩkorwo wĩ mũndũ mwega, kĩrĩa makuoya kũrĩ we nĩ ngũkĩoya na ngũcokerie, ona angĩkorwo ngũhĩtũkĩra kũrĩ andũ 1,000. Na koguo niĩ na Daudi ona tũtirakaraga rĩu. Nĩ ũĩ angĩkorwo twĩna handũ harenda gũthondekwo na matinathondeka wega na mage gũcoka gũthondeka wega rĩ, nĩ tũgeragia ũrĩa tũngĩhota gũtũma marute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na mathondeke. No mangĩrega, tugaga hatirĩ ũndũ, tũtikũrakara, tũgatigĩra Ngai. Matingĩiya kuma kũrĩ ithuĩ. Ngai, nĩ twĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũgũtũcokeria. Nĩ ngwenda kũmũmĩrĩria mwambĩrĩrie gwĩka ũguo. No ũhote kuga atĩrĩrĩ, Ngai, nĩ njũĩ matingĩnjia nĩ tondũ nĩ ũkũmatunya na ũnjokerie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. We nĩwe wĩna ũhoti wa kũndĩhĩria, nĩ ũkũnjokeria. Kwaga ũguo, ũrĩkoragwo hĩndĩ ciothe wĩ mũrakaru tondũ andũ matireka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire. Ti hĩndĩ ciothe andũ marĩkaga maũndũ kũringana na ũrĩa tũrenda, makĩria nĩ ũndũ wa ũrĩa thĩ ĩhana kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno na kũu nja matahingagia irĩko ciao. Ngwĩciria nĩ aingĩ gũkĩra arĩa mahingagia. Na nĩ nyonete andũ amwe itangĩecirĩirie atĩ no meke maũndũ mamwe. Magĩka maũndũ na magĩtũma ndĩcirie. Na ũndũ wa mbere ũkaga hakiri-inĩ ciaku na hakiri-inĩ ciakwa nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ mwĩhokeku. Nĩguo atĩ ndingĩhoka mũndũ rĩngĩ. Na ũndũ ũcio wa kerĩ ndwagĩrĩire. Ndigwĩka ũndũ ũcio tondũ ti ũndũ wa kĩhooto kũigĩrĩra andũ arĩa angĩ mahĩtia macio. Nĩ kũrĩ andũ ega mũno na magegania arĩa mahingagia irĩko ciao na nĩ cia kwĩhokeka. Ndũkareke caitani akũhenie na akũiyũrie guoya atĩ andũ othe nĩ magũkũhũthĩra ũru. Namba 6, gwĩtigĩra kũnyitanĩra na andũ. Nĩ wamenya kũnyitanĩra na andũ maita maingĩ nĩ kũrehaga mathĩna ma gĩconoko. Nĩ wĩra mũnene kũingĩra maũndũ-inĩ ma andũ. Nĩ ta kũgeria gũthondeka mahĩtia marĩa maumanaga na ngũrani citũ na mawathe maitũ. Na rĩmwe na rĩmwe ũkoragwo wĩ wĩra mũingĩ mũno. Tũkaigua atĩ nĩ kaba tũtangĩaingĩrire maũndũ-inĩ macio. Nĩ wega, no reke njĩke niĩ mwene. Maita maingĩ nĩ kuga atĩ tũrũe na andũ na aingĩ matiendaga kũrũa. Tũtiendaga kũng'ethanĩra na maũndũ. Tũtiendaga kũreka arĩa angĩ matũteithie. Koguo twĩkaga maũndũ ithuĩ ene na tũkanoga mũno na mũico tũkambĩrĩria kũng'athia na kũnuguna tondũ hĩndĩ ciothe no wĩra tũraruta. Na tũtirenda kwĩra mũndũ ũngĩ atũteithie nĩ tondũ tũtirenda kũgianĩra mawathe make. Na kwahoteka matigeke ũndũ ta ũrĩa tũngĩka ithuĩ, tondũ na kwaria ma ithuĩ no ithuĩ tũngĩhota gwĩka ũndũ ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu reke ngwĩre ũndũ ũmwe, ndahanaga ta mũndũ mũkuũ ta mĩaka 6 mĩhĩtũku kumana na wĩra ũrĩa wothe ndarutĩte wa kũgeria gũthondeka ũtungata na gwĩka ũrĩa ndaiguaga ta Ngai aranjĩra njĩke. Na warĩ ũndũ mũhũthũ mĩaka ya mbere, no kũrĩ ihinda rĩkinyaga tũkanoga na ngĩambĩrĩria kũigua ta itangĩhota rĩngĩ, tondũ wĩra wakwa warĩ o wĩra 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 wĩra. Nĩ wamenya nĩ nyandĩkĩte mabuku 90 na ndiamandĩkaga hĩndĩ ya rũtha. Amen. Na ndirerira no nyende gũtiga ngumo ya Kristo na mabuku 100. Rĩu nĩrĩo itanya rĩakwa. Ndĩrenda gũtiga mabuku macio mothe. Ndĩrenda andũ mathomage mabuku makwa mĩaka mĩingĩ thutha wa Jesu kũnjĩta mũciĩ, tondũ mamwe ma mabuku marĩa mandongoretie mũno mũtũrĩre-inĩ nĩ mabuku mandĩkĩtwo karine-inĩ ya 16 na 17. Koguo rĩrĩa kiugo kĩandĩkwo iratathi-inĩ gĩikaraga hau tene na tene. Hatirĩ nganja no wone kumana na mũigana wa ũtungata na maũndũ marĩa Ngai aratũhotithia gwĩka atĩ nĩ wĩra mũingĩ ũrutĩtwo. Na nĩ ngũririkana mĩaka mĩnini mĩhĩtũku nĩ nderire mũthuri wakwa atĩrĩrĩ, ngwĩre nĩ ũĩ ndikũruta wĩra mũingĩ ũguo rĩngĩ, ndingĩhota gũthiĩ na mbere ũguo ona angĩkorwo nĩ kũnyihia tũkũnyihia ũtungata ũyũ, nĩ ndĩharĩirie. Na o hingo ĩyo mwanake witũ ũrĩa mũnini rĩu ena mĩaka 31, koguo hĩndĩ ĩyo arĩ na mĩaka 25 agĩcoka gũtũrutĩra wĩra. Nĩ atũrutĩire wĩra hau kabere, agĩcoka agĩthiĩ gwĩka maũndũ mangĩ, no agĩcoka rĩngĩ gũtũrutĩra wĩra. Na ngĩambĩrĩria kuona atĩ Ngai amũrehire nĩgetha oerere mawĩra maingĩ marĩa ndarutaga. Mwanake witũ ũrĩa mũkũrũ nĩ arutaga wĩra na arĩ mwena wa ũtungata wa gũtheremia kiugo thĩ yothe, no mawĩra marĩa maingĩ ndarutaga megemainie na TV na rĩndiũ. Na to wĩra mũtheri ndarutaga, ndanyitanagĩra na maũndũ macio ĩmwe kwa ĩmwe. Na mũico mũico ngĩmenya atĩ angĩkorwo ndikwenda kũhurũka kana gũikara na gĩkeno ona kana thayũ, ndingĩathire na mbere na kũruta wĩra ũcio wothe. Na ndĩna ma amwe anyu nĩ makoretwo makiuga ũguo, ndingĩhota gũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ maya mothe. Hihi kwĩ mũndũ ũkoretwo akiuga ũguo, ndingĩhota gũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ maya mothe? Koguo rĩ, ngĩgarũrĩra mũno, ngĩambĩrĩria niĩ na Daudi tũtirutaga mawĩra ma obici rĩu, nĩguo nĩ tũĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, nĩ tũingagĩrĩra rĩrĩa tũrendekana. No rĩu nĩ ndĩheanĩte gwĩka ũndũ ũrĩa nyamũrĩtwo gwĩka, no njĩke maũndũ mangĩ maingĩ, no ndiamũrĩtwo gwĩka maũndũ macio. Na gũkorwo atĩ no ũhote gwĩka ũndũ mũna ti kuga atĩ nĩ ũbataire gũkorwo ũgĩka ũndũ ũcio, kana gũkorwo atĩ nĩ wekire ũndũ ũcio mĩaka ĩigana ũna ti kuga atĩ ona rĩu nĩ ũbataire gũthiĩ na mbere. Mĩtũrĩre itũ ĩthiaga na mahinda, na nĩ tũbataire gũtigĩria rũciaro rũrĩa rũnini maũndũ. Nĩ ma maũndũ marĩa mothe mekaga ti marĩa ingĩka niĩ. Rĩmwe na rĩmwe nyonaga kaba albamu citũ cia CD na ngeciria aca ĩyo ndinamĩenda, no nĩ ũĩ na hatikoragwo na bata wa kũmacokerithia. Na nĩ kũrĩ maũndũ ta macio mekĩkaga haha na harĩa. Kwaria ũhoro wa ma, ona nditindagĩrĩra mũno thikũ ici tondũ maumĩrĩra makoragwo marĩ mega. Irathimo cia Ngai, ũtungata nĩ ũrakũra, andũ nĩ marateithio, na to mũhaka maũndũ mothe mangenie, na to mũhaka maũndũ mothe magũkenie. Twarĩ na mũcemanio wa kamĩtĩ na no ndarĩ na thĩna wa kũrekereria maũndũ ta macio maingĩ. Nĩ ũĩ maita maingĩ nĩ tũrenda hakorwo na mũndũ ũraruta wĩra, na no tũrenda kũmwĩra ũrĩa wothe agwĩka. Rĩu rĩ, ndũngĩhota kũhe andũ wĩra angĩkorwo ndũkũmahe wĩyathi. Na rĩrĩa wamahe wĩyathi nĩ kuga wehere na ũtige kũingĩrĩra maũndũ mamwe. Ndũngĩhota gwetha mahĩtia maũndũ-inĩ mothe. Na koguo twaragĩrĩria marangi ma gwĩkĩra ngathĩti-inĩ, na mendaga kũhũthĩra marangi meho marĩa matangenagia. Ngĩmera ndiendete marangi maya, na mwanake wakwa akiuga kwĩna andũ marakenio nĩmo, na niĩ ngĩmwĩra niĩ ndiramenda. Akiuga we horera, ndiramenyaga atĩ wamũrĩtwo gwĩtungatĩra. Wow! Tondũ nĩ ndamwĩrĩte na ma, angĩkorwo ndiramenda matigũcabwo. Horera, ndiramenyaga atĩ wamũrĩtwo gwĩtungatĩra. Nĩ ũĩ, nĩ ndabataire kũigua ũguo, na nowe mũndũ ũrĩa ũngĩahotire kũnjĩra. Na anjĩrire ũhoro wa ma, to mũhaka ngenio nĩ maũndũ mothe. Ti mũndũ wothe ũhanaine nawe, ti mũndũ wothe ũgwĩka maũndũ ũrĩa we wĩkaga. No wĩna kanya ga kũng'athia kana ga gwetha ũteithio. Rekei tũthome ibuku rĩa Thama 18 hanini. Ndĩrenda kũmuonia kĩndũ, nĩ njũĩ nĩ tũgũtaũkwo. Rĩrĩa mũthoniwe onire maũndũ mothe marĩa Musa ekaga rĩ, akĩmũũria atĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma wĩke maũndũ maya ũrĩ wiki? No ũndũ ũmwe na ũrĩa ingĩkũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũreka maũndũ mothe ũrĩ wiki? Nao andũ magatinda marũgamĩte, magũthiũrũrũkĩirie kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Nake Musa agĩcokeria mũthoniwe atĩrĩ, amu andũ aya mokaga kũrĩ niĩ gũtuĩria wendi wa Ngai. Ĩ nĩguo, mũndũ wothe arenda njĩke maũndũ mothe, mũndũ wothe arenda njĩke ũrĩa ũngĩ, hagakinya handũ na kuga ndingĩhota na ndigwĩka. Na mũndũ wothe thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku, andũ arĩa makũrorete igũrũ, kwahoteka nĩ maramenyerete nĩwe wĩkaga maũndũ na marakwĩra ndĩrenda wĩke ũndũ mũna, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka ũndũ ũcio tawe. Rĩu tarora Musa. Rĩrĩa andũ erĩ magĩa na cira, mokaga kũrĩ niĩ, ngamatuithania na ngamamenyithia maathani ona mawatho ma Ngai. Na nĩ ũĩ, maita maingĩ twendaga ũguo, andũ othe mokaga kũrĩ niĩ, na nĩ ngenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa andũ othe maroka kũrĩ niĩ. Mũthoni akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndũreka ũndũ ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu reke tuone ũrĩa gwathire na mbere. Nĩ ũkwĩnogia na ũnogie andũ aya, na ũguo nĩguo gũthiaga. Nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai athiũrũrũkagĩria o mũndũ na andũ arĩa abataire nĩgetha mamũteithie gwĩka ũrĩa Ngai amwĩtire eke. Rĩu nĩ ndĩretĩkia ũguo, na no ngwĩre atĩ maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere ũtungata-inĩ witũ, na nĩ ũhoro wa ma. Tiga kũhunjia na kwandĩka na kũrutana na mahoya, macio mangĩ nditindanagĩra namo mũno. Nĩ tondũ Ngai andũmĩire andũ a gwĩka maũndũ marĩa itangĩahotire. No mũhaka ũmareke marute wĩra, na nginya thĩinĩ wa bamĩrĩ. Ngai akũheaga kĩrĩa ũbataire thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo. Amwe anyu atumia mũreka maũndũ mothe, na no mũgaĩre athuri anyu mamwe mamo. No mweka ũguo rĩ, no mũhaka ũmahe wĩyathi. Ũkaugaga, niĩ nĩ niĩ njĩkaga maũndũ mothe gũkũ. Tũtirĩ na mathaa ma kwaria ndeto icio. Ĩtiguo? Nĩ aigana marakena tondũ ndirĩ na mathaa ma kwaria ndeto icio? Nĩ tondũ twendaga athuri aitũ matuĩke kĩongo kĩa mũciĩ kĩroho, no rĩrĩa matuĩka kĩongo na mambĩrĩria kũgĩa na wathani, aca, coka tu ũikare thĩ gatĩ-inĩ gaku na ũhurũke wĩrorere TV hanini. Ndĩreciragia ndirenda ũrĩhage mbeca cia mabataro, no rĩu tondũ nĩ ũranjĩra ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra mbeca rĩ, nĩ ndacenjia meciria. Thank you. Hu, ndakwĩra maya maũndũ marangenia mũno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ndingĩhota kũmĩrĩria. Amen. Wĩna ciana ingĩhota gwĩka maũndũ mamwe, no kwahoteka itikameke tawe. Nĩguo. Mũthoniwe wa Musa akĩmũhe ciugo cia ũũgĩ akĩmwĩra, nĩ ũkwĩnogia ona ũnogie andũ aya. Nĩ ũĩ ũrĩa gũthiaga hĩndĩ ĩrĩa Ngai arehe mũndũ, tuge kanitha-inĩ kana kambuni-inĩ, wĩna kĩheo kĩa maũndũ na gũtirĩ mũndũ ũrahũthĩra kĩheo kĩu. Magĩaga na mang'ũrĩ na marakara na makambĩrĩria kũnuguna na gũteta na kuona mahĩtia maũndũ-inĩ mothe. Tondũ Ngai ndatũmbire tũikarage o ũguo. Gũtirĩ ũndũ mũũru ta gũikara thĩ na kwĩrorera mũndũ agĩka ũndũ ũrĩa ũramenya atĩ ndagwĩka wega tawe, no akagiria wĩke ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra atĩ nĩ ũkũiya ngumo yake hanini, kana wage gwĩka ũndũ ũcio ũrĩa we angĩenda. Ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra kũgurario ngoro rĩrĩa wanyitanĩra na andũ, nĩ tondũ no ũkũgurario. Nĩ njũĩ hau ndũnakena. No nĩ ũkũhota, na nĩ ũgũthiĩ na mbere, na nĩ ũkwĩruta, na nĩ ũkũhona, na nĩ ũkũgĩa na ũteithio. Koguo rĩ, guoya ndwagĩrĩirwo gũtongoria mũtũrĩre waku, no ũng'ethere guoya ũcio, ũũtorie na ũgĩe na wĩyathi thĩinĩ wa Kristo wa gwĩka ũrĩa Kristo agwĩtĩte wĩke. No ũhote ona angĩkorwo ũgwĩka ũndũ ũcio wĩna guoya. Kwa ũhoro makĩria, aranĩria na ithuĩ. Gĩbindi gĩkĩ kĩrarĩhĩirwo nĩ arata na arĩa manyitanagĩra na ũtungata wa Joyce Meyer.